Uguo gwe kuria Ngai arutaga huho na hena kuria igaga cierekere. No mutikagwe kigeranio ni tondu wa ruhuho rwa Ngai. Ngai ni arekagiriria undu wothe, na Ngai ni arekagiriria kigeranio o giothe thiini wa itura, thiini wa bururi, thiini wa makanitha, ona thiini wa andu-ini aria mari thirikari-ini. Ngai akarekereria kiruhuho gigoka na Ngai agatigwo ario Ngai. Tathikiriria wĩra-inĩ ya 17 na nĩ yarenga rĩngĩ hau Muthoni. Ithuĩ tũgũthiĩ ũguo kahora ithuĩ nginya tũkinye. Ĩno kĩrĩa nĩ tũkũmenya nĩkĩ gĩgũtũma ĩkorwo ĩkĩka atĩ ũguo ĩkĩmisbehave ũguo. No Ngai witũ no Ngai. Ona iria ciothe iraingĩra no tũrĩraikaga kũraiki. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Tũgũthiĩ ũguo tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ mekeheri-inĩ magĩkena, nĩ kũrĩ angĩ mekeheri-inĩ makĩhoya, nĩ kũrĩ angĩ mekeheri-inĩ makiuga reke tuone ũrĩa gwĩka. Hingũria maitho wega na ndũgaikarĩre gĩtĩ gĩgũkũhihinya ũkĩrorera gĩthiro wa nding'ũri. Ndũgaikarĩre gĩtĩ gĩgũkũhihinya nginya gũkũ mĩena, na ndũgaikarĩre gatĩ gegũkũnogia, ũikarĩre gatĩ kega. Bwana asifiwe sana. Andũ othe nĩ magĩte ũmenyo magatwarĩrĩrio nĩ thuti ta marĩ nyamũ. Nao aturi othe a thahabu nĩ aconorithie nĩ mĩhianano yao ya gwacũhio, nĩ gũkorwo mĩhianano yao ya gũtwekio nĩ ya maheni matheri, na ndĩrĩ mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ wayo. Nĩ aingĩra ĩyo Muthoni. Nĩ mũgwĩka editing mũnyitithanie ihunjio icio gĩkorwo gĩkĩhunjio kĩmwe. Bwana asifiwe sana. Nikio editing yokire na Ngai agĩtũhe andũ athomu a kũnyitithania na kũrenga. Rĩu ningĩ gũkũ twĩ zero, Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Hallelujah. Mbona tũhe rwĩmbo Muthoni. Tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okinya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya. Gatũrũme igire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ
kĩrĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wi mwega Ngai na wi mutugi Jesũ kĩgongona gĩtheru ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe ngĩmenya atĩ we nĩwe Ngai wakwa. Ndahoya wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha, wĩtĩkĩre gũthambia na gũtheria na thakame theru ya Gatũrũme, wĩtĩkĩre kũnyamũra, wĩtĩkĩre kũrũa mbara ciakwa ciothe na wĩtĩkĩre kũhotana. Ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũtigithũkania na ikuũ ciothe cia Saitani, na nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ikuũ ciothe iharagĩrĩrio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, na ũgatũtigithũkania na ikuũ ciothe cia kũrutĩrwo magongona kusimu, ũgatũhotanĩra nĩ tondũ wa tha ciaku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ndakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ. Ndakwambararia mũno we mũrĩithi mwega. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa ũgitĩri na ũmenyereri waku kũna. Ngai wĩ mwagĩrĩru. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũtungata tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũgoca tiga we. Wĩ Ngai, wĩ Ngai.